Twihariirie gugutwara ukone migunda itu Jumatatu nginya muthenya wa Kiumia thaa 4 na thaa 8 hatari marihi o mothe. Migunda itu ina bei bacirire na to uguo tu ni tukuheaga discount na no urihe kahora kahora. Ningi warikia kugura mugunda waku ukegwatira title yaku thutha thiku 30. Karibu muno Fanaka Real Estate Limited. Twina migunda guku Ruiru, Kamakis, barabara-ini nene ya Eastern Bypass o hamwe na Juja Farm. Fanaka Real Estate, your ideal real estate partner. Gacokerania twacokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ arutani arutwo na aciari a thukuru wa mũthingi wa Njenga Karume ũrĩa ũrĩ mwena wa Cianda thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu maugĩte atĩ kĩo na gwĩtungumania kwao meharĩrĩria-inĩ ma kĩgeranio gĩa KCPE nĩkuo gũtũmĩte makũranwo nĩ Ministry ya Gĩthomo. Thukuru ũyũ nĩguo wa thirikari ũrĩa wagĩrithĩtie maumĩrĩra maguo makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ũkĩringithania na maumĩrĩra ma kĩgeranio kia mwaka wa 2020. Ũkũngũĩri wa gĩkĩro kĩa mwanya nĩguo ũgemetie thukuru ũyũ na ingĩ cia thirikari ta Tigoni na Gĩthũngũri Township iria igiginyanĩte na moritũ ma mwanya kwandĩkithia maumĩrĩra mega ma KCPE Toria Charles Gĩkunga wa Kariuki aratarĩria. Arutani na arutwo wa cukuru wa Njenga Karume makoretwo magĩkũngũĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE na ũndũ ũrĩa ũkũranĩtwo nĩ Ministry ya Gĩthomo ĩrĩa yugĩte atĩ thukuru ũyũ nĩguo wambatĩrĩtie maumĩrĩra maguo na njĩra nene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Mwarimũ mũnene nĩ atarĩirie ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa magathĩkĩte gũkinyanĩria ũhotani ũyũ. Makĩharĩrĩria kĩgerio ona arutani yao ni mararutire wira munene muno, marakoragwo na ciana ici o muthenya kuma rucinĩ rwa thaa 1 magaikara nao nginya thaa 11:30 hwainĩ mamaikarĩtie na nigetha nginya mathomere gũkũ cukuru tondu kuria moimĩte mĩciĩ-inĩ yao resources kũu no ciage, koguo nĩ tũrendaga kũmaiga cukuru o torĩa tũngĩhota na nigetha mahote gwĩka wega. Thĩna marĩa makoragwo cukuru-inĩ cia mũingĩ ta ũnyihu wa arutani, irathi na indo ingĩ cia bata nĩ hamwe na moritũ marĩa aciari na arutani marauga mangĩhũthahũthio no meke wega ona makĩria. Private oni mathomire online na nĩ thukuru nini mũno cia public mahotire gũthiĩ online nĩ ũndũ wa lack of facilities, matirĩ na indo ici. Kwoguo ciana icio nĩ ciarĩ na advantage na rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mena that advantage maumĩrĩra mao magakorwo me mega, no ngwenda kuga ona ithuĩ no tũgeretie. Private mũciari akoragwo erutĩire kũrĩha na arĩha nĩ akoragwo nake akĩdemand onio performance ya mwana wake, na nĩkĩo tondũ mararĩha wega tũhota gũthiĩ na mbere wega na tukagĩa na ũhotani na ono we public wa thirikari no mekaga wega. Tugakorwo na mwarimu rĩngĩ we online, tugakorwo na tuitions here and there na no tucokie ngatho no tuge nĩ atu affect positively. Arimũ arĩa twĩna macukuru-inĩ maitũ ma thirikari kana ma mũingĩ ti iganu na wĩra ũrĩa menaguo nĩ mũingĩ na kwoguo ũndũ ũcio no ũcokete ũgacũngĩrĩra. Thukuru kĩrundo cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu cirĩ ũkũngũĩri-inĩ ũyũ thutha wa kũgiginyana na mathĩna ma thirikari na mũthia-inĩ. Arutwo maraumbuka marĩ na ũhotani ũkĩrĩte nginya cukuru cia andũ kĩũmbe. Imwe cia thukuru ici nĩ Gĩthũngũri Township na thukuru wa Tigoni ũrĩa ũrĩ mwena wa Limuru. Nilibarikiwa na Mola na kanipa 415 marks kwa Mwenyezi Mungu. I got 421 marks. Na naweza penda kwenda Mangu High School. Alikia high school ngenda gũthiĩ University ya Harvard kana ngathi gũthomera India tondũ India nĩ kũjiguaga atĩ madagĩtarĩ manene maumaga kũu na ngenda hĩndĩ ĩrĩa ngatuĩka ndagĩtarĩ ngoka gũkũ hingũre university ya andũ gũkũ na mathome magatuĩka madagĩtarĩ manene. Rĩrĩ mĩhang'o ya kũnyagia arutwo thukuru-inĩ cia secondary ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria o rĩo nĩguo ĩtirihwo ihinda-inĩ rĩacio